nitwaingira process ingi riu twarikania na mwena wa thi ha ni base turekira nigetha riu twakinya step ingi ya ina ya jikariro riu ha twenda riu kumenya kana ntukuona mwena wa kuhingura nigetha tuhote kuhingura thani itu ikihana ta sample riu kana bakuri ici tunyitite niki kingi muthondekaga tuthondekaga indo nyingi muno cikoraine na ngirathi guti kindu tangithondeka as long as nikikoraine na ngirathi na njira iria turafuatirira kana na mutaratara uria wagereire mundu angiuka uge ndenda guthondekerwo kindu kina uthio wakwa kana kindu kia mwendwa wakwa ucio no ateithike toba kugeria sample tukahota gutarana o ithie nyewe nigetha tuka come up na decision alafu tukageria sample tukona kana no ihotekeke ucio ni tufa wina mai wa kuhingura riu haha ni haria gwikirete mark riu riria mundu ara haka mai hari tufa mai ni mekiraga kiria gicicio cracks na gakorwo ke weak riu hau raini ne yuma disconnect ukigutha cuma ino ikarekania mwana wa mbere ni wonekana twagicoka haria riko-ini ringi tukihota gucina nigetha tuone opening ukumania na haha ino niyo final stage ino gucina wega gicicio giakwa kana thani yakwa ihote kumelt mwena wa mbere kana kanua-ini thani no turathondeka muguri akiuga ni aramibatara ri ino akwenda mbeca cigana riu ni kuringanaga tuthondekaga indo na twendagia kuringana na size na process iria irateki na bado kuringana na decoration kana magemio maria turekira nima wewe ukimithondeka tha ici ni ikuigana atia ngimithondeka tha ici ri tondu muno ni kindu menyerete ri tutithondekaga indo ciganaine muno nundu ni wira wa art na tena ti machine riu muno cikorwo indo cihanaine lakini no cikorwo na no size no eregane hanini ndirageria guthondeka giki maciri-ini kuma hau ngaremwo koguo ni ndirenda kuona wega uria harathi tondu ndona gaka ona guku iguru kena mikunjo nima agagithakara riu haha ri andu aingi maugaga atiriri hakorwo na kindu gitagwo black magic lakini riu ni ukwionera na maitho maku witikie kana urege hari muthenya umwe mungiwa ni guthondeka ici mungithondeka ta cigana ni kuringanaga muno gutire ndi iri yoka tugathondeka indo ici thiku ngima ri muno tuthiaga kuringana na customers uria marenda kana demand ya customer kiria agetia na tena ndukorwo na order tofauti riu muno twibangaga mithenya ya order na mithenya ya stock ni kugia na iria tuga handu ni hari hathara igathondekwo igatuka handu kana undu tocio gekeka ni kuri maundu macio ni kuri hathara lakini hathara nene muno tondu kindu ta giki giatuka tukariganirwo ni recycled tugicokagio riko-ini igathondekwo weru nyamu ino turutire ngirathi ino ri tayari ha machine ino murahingura ri ni ihoragio thiaga 24/7 no ndo gicicio no nginya gikorwo gitayari thutha mathaa 24 na nĩ ma nĩ ndanjia kũmĩona ngakĩhoka mwĩroreri akĩrĩ hamwe na ithuĩ tondu nĩ ma nĩ anjia gũkuhĩrĩria ũngĩrora ĩrĩa ĩ harĩa ngwĩciria na ĩno nĩ ũkuona nĩ cirathiĩ kahana na kaũndũ rĩu nĩ korwo bado ĩrĩ hiũ mũno ĩirwo karatathi nĩ gakana o ĩngĩcemania na kara gaku nĩ ũgwati nĩ yacina rĩu after this after handu thiaga stage ya mwisho no menya nondu wa temperature ĩrĩa igũrũ mũno ya 1100 ngiri ĩmwe na igana rĩmwe nĩ hiũ mũno ĩyo nĩ hiũ mũno rĩu ndĩngĩhota gũikara na temperature ya kawaida it will not survive rĩu after this ndo na noyo
nĩ igagwo thĩinĩ wa chamber ĩno na temperature ya degree 500 nigetha kuma ngiri na igana nginyagia 500 yakinya 500 ĩgakĩhota kũhora kahora nigetha ĩhote kũ maintain degree ya kawaida na shape yake ikare o na kũharden o wega. Mũkũmĩruta hau ĩna 500 ĩrutagwo hau rĩu ĩikũrũkĩte degree icio 500 rĩ nĩcokaga cigaikũrũkia kahora kwa mathaa 20 mathaa 20 muthenya makakwĩ muthenya mũgima tondũ rĩu twathondeka indo icio tũthondekaga ciĩ nyingĩ ici cio kana ngirathi kana items iria tũturaga nĩ nyingĩ mũno rĩu ciĩkĩrwo hau no nginya cikorwo na cooling process. Koguo yo tũtikũhota kũmĩruta ndagĩka ingĩ nini tũmĩone rĩu kũruta hau nĩ nginya rũciũ kĩndũ thaa 8 kana thaa 9 no uma nĩ yathondekeka. Nĩ yathondekeka. Haya ĩcoke harĩa twarie ciri merĩ matatũ o rĩngĩ njũrie wega rĩu nĩ yathondeka nĩ yagĩra kwĩ rĩrĩa mũthiaga gũthondeka mwĩkĩte maũndũ macio mothe okora nĩ ekũnja mũno kana nĩ ikara nĩ ikũnjũkĩte mũno nĩ gũkorwo na mahinda ta macio. Mũno nĩ tũkoragwo na maũndũ ta mau na nĩ monekaga o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere-inĩ no wone kĩndũ ũture kĩndũ na ũrĩa ũkwendaga gĩtinaumĩra ũguo, lakini rĩu wagĩkora nĩ gũkorwo na andũ mĩthemba mĩingĩ mũno no ũkore ũgĩtura kĩndũ ta kĩu gĩkorwo nĩ gĩathiĩ ũru no mũndũ agoka na agakĩrora na akona nĩ kĩndũ kĩega kũringana na maitho make. Rĩu nĩkĩo ũkoraga twĩ na indo mĩthemba mĩingĩ mũno indo mĩthemba mĩingĩ twĩre nĩ cigana ici kana marĩa ũngĩhutĩria na njĩra naihenya nĩgetha mũndũ akauge acio mathondekaga mbakũri. Tũthondekaga mbakũri, tũthondekaga ngirathi cia njohi ta waini, tũthondekaga ona lampshades, tũthondekaga chandelier ona panels kana icio na mathani ma decoration type nyingĩ mũno. Tondũ mũndũ nĩ okaga kamwĩra ndĩrenda gũthondekerwo gĩkĩ nĩkĩ mwanacemania nakĩo na inyuĩ monje mũkĩigua kana no mũhote customer nyokĩte na kĩndũ kĩa mwanya mũno rĩ nĩ ũkoraga customer no oke na kĩndũ complicated kana kĩndũ kĩnene mũno of which nĩ ũkoraga kĩndũ ta kĩu kĩahota kũmũgia kana gũkora riko ritũ rĩrĩ nini na kĩndũ kĩu nĩ kĩnene at least tukahota ku negotiate na kũringana na kĩrĩa kĩrahũthĩrwo kana ũrĩa araplace order ĩrĩa arenda. Nĩkĩ we wathondekire ũkĩigua na makĩu nĩ gĩakenia ngoro? Mũno indo nyendete gũthondeka nĩ thondekaga indo nene mũno kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũnene wa kĩndũ machanderia na andũ mũno ta nĩ gũkorwo na vases cia mahũa na nĩ gũkorwo na iria nene mũno na nĩcio cikoragwo cina complication kana mũtaratara wa gũbuatĩrĩra. So rĩu nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndathondeka kĩndũ ta kĩu na ngona na ũthaka wakĩo na ũnene wakĩo ngakorwo ngenete mũno. Ndokire gũkũ ndĩ ta pipe fitter, ndokire ta plumber. Rĩrĩa ndakinyire gũkũ rĩ ndiamenyaga nĩkĩ ngũkorana nakĩo no rĩrĩa ndonire wĩra ũyũ na ũkĩmenye bũrũri ũyũ witũ nĩ wĩra unique mũno na nĩ wĩra ũtoĩkaine na nĩ wĩra mũthaka ona nĩ wakĩona, lakini wĩna challenges nini nĩũndũ wa ũrugarĩ na kĩ lakini ũngĩkenio nĩ wĩra ũcio na ngĩkĩanjia gũtrain after kĩndũ mĩaka 2 ũguo. After hau nĩguo ndokire ngĩnyita process ĩrĩa na no thayũ tondũ ndakĩnyitire wĩra ũcio wega na ngĩqualify. Wanjĩtie ta plumber woka wĩra ũyũ kuonania meciria maku no mahingũkĩte no ti anake aingĩ makoragwo na meciria macio ma gũcenjia. Mũndũ ahũra mbica ũkona tũrahũra mbica ona rĩrĩa wĩra ũcio waikũrũkire hihi ũngĩtara atĩa group cia andũ ethĩ igũrũ rĩgiĩ kũhĩmbĩria mawĩra na kũmerutĩra na kwĩrutana hinya tondũ ndakĩona nginya mbakũri ta ĩno yumaga mũbira yoka yatuĩka ũguo ũngĩmatara atĩa? Niĩ anake kana rika rĩrĩ nini aya maraka na maũndũ ma thikũ ici kĩrĩa ingĩmatara nĩ makorwo mena thinking capacity njega kana focused na mũtũrĩre nĩ ũndũ mawĩra mekuo maingĩ mũno no kũhingũra hakiri
na gwiciria tondu wira toyo ni wira unique hatirendeka na macini na nona riu mawira ma thiku ici riu andu maracaria tariki mawira ma ofici ama ofici ni nyihite for the time being wakirora no tutigokoro twi handu hamwe ithuothe na at the same time no manya miaka ingi iroka ungirora survival ya maisha kana riu ha turi wira toyo no menye riu technology ni racenjia na machine cirakorwo cie nyingi muno lakini wira toyo witu complicated ni rotangithira ukakihota kurora miaka na ku mbere kana muturire-ini witu na uria tungikuria muturire witu kana bururi uyu witu wa Kenya no nginya tuhote gwiciria na gukama na indo nyingi no menye ni o ni wira wa art hati kindu tangitura na gutire undu utangika as long as ukorwo ina meciria na nurarora mbere muthe twathondeka bakuri hena mwirori wi handu arauga nyamu ici thiaga cirora supermarket ngona cina goro muno kaingĩ cigetwo cia andũ atongu na maũndũ maingĩ mũno no niĩ ndiragĩrĩire gũkorwo ingĩgeta karĩa gwakwa rĩ no njĩkĩrage tũirio no njĩkĩre tũtunda hihi gĩthogora mũtigagĩra atĩa mũndũ ũrĩa nĩ ahota gũkorwo akĩamũkĩra nyamũ ĩno na ningĩ nĩ mbeca cigana twaria ũhoro wacio nĩ gatagatĩ ga kĩ na kĩ mũno indo citũ twendagia thogora wĩigana ũguo nĩ ũndũ wa process ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere no akimenya process no ndaihu alafu no menya twahuthira kindu ta gasi twahuthira mwaki na process iyo yothe na aruti a wira no na kindu ta advertisement na kupurchase indo ta icio no na riu mutaratara ucio wothe ni rwagĩuka ũgagĩform kũringana na mũcara kinya ũrĩa tũranyita wokerwa kindu kiu no nginya kĩendio thogora ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha kĩhote gũcokia maũndũ marĩa kĩhetũkire na ti atĩ nĩ thogora wa igũrũ tondũ teno ndona no 2,200 na ndina makundu kungi mundu agithii kumietha ni ya thogora munene makiria ningi ona gukenera ati ni cuba iria cikuite cikahuthirwo ringi cikauma kindu kiritu kimata kiugo giaku kia mwisho ndenda urore kamera iyo unengerie mwirori wa Kameme kiugo kia mwisho na no mwire haria mukoragwo angienda gukorwo akigwatira indo ta ici murori wa Kameme na andu a bururi uyu witu wa Kenya Mahamale tojitagwo William Gitonga Mwangi dutaga wira Kitengela Hot Glass ikoragwo mwena wa Kajiado nindira mukaribisha na mote gukenera wira uyu witu na tote gutwara bururi witu wa Kenya o hamwe na tote kunyitanira tukihota gutindika wira uyu witu na bururi witu wa Kenya mbere na ni mwirori wa Kameme ngwire ati umuthi na maitho makwa ni ndeyonera ngirathi iria huthire cigicinwo na cikaruta kindu githaka ta giki koguo gwaku mucii kugikiaga uthaka ti ithuĩ ũkwĩgwatia andũ ũkwĩgwatia Kitengela Glass we niwe wagĩte gwĩkinyia thogora nĩ mũbacĩrĩre tigĩrĩra nĩ wagemia mũciĩ waku ngai njega tũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Ng'ũndũ na Gĩikaro maũndũ no maingĩ na no mega. Thutha wa maũndũ macio mothe gũkiuma harĩa mbere harĩa tũkorwo tũkĩona kaũndũ kega mũciĩ mwega mũgũnda mwega tũkorwo tũkĩnyitĩra nginyagia thaa ici twakorwo tũkĩona ũhoro wa gũthondeka bakũri twakĩona to bakũri nĩ kũrĩ ikombe na maũndũ mangĩ mothe na haha mwaki nĩ mũhiũ ta tabarĩra ya Ng'ũndũ na Gĩikaro nĩtũcemanie mũthenya wa gatano thĩinĩ wa gũcokerwo gwa tabarĩra ĩno na nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩngĩ nĩ kiumia gĩũkĩte o mũthenya wa gatano wakana ngacũnga mũhera thĩinĩ wa thinashara na nuthu tabarĩra ĩno ya Ng'ũndũ na Gĩikaro kahinda-inĩ kau tũikarie wendo makĩria tũcemanie thĩinĩ wa nenda Njũgũna wa Ng'ang'a Facebook na Twitter nigetha twaranĩrie we ũkĩnjĩra kĩrĩa ũkwenda nani no kĩo ngagĩkũrehera Ngai akũrathime akũgitĩre na kuonie mĩeke ya gũkorwo na wonjoria mũiganĩru na makĩria wona ũkorwo ũkĩramata tondũ mĩgũnda itũ na nyũmba citũ ciumanaga kuma na wĩra witũ wa moko maitũ.